How can you criticize President Kenyatta and you have been the same government with him? Kwa hivyo kama mtu anataka kula yetu atuambie katika ile serikali ambayo yeye ako ndani wapi maji? What positions will be available to the people of Mount Kenya in his government? Eto shararo bara area tutugeirie kambeini ya Tagataga ndiramenyeka iri teithurano atia thutha wa arĩa makoretwo makĩrĩrwo gũkaheo gĩturwa kĩa deputy president kwambĩrĩria gwĩkũa nĩ acenge. Maheni ma deputy president nĩ makinyu mũthia na cia wa Marirũ ikirie kũrirũka. Keno gũkĩrĩra ĩkũruma ciari-inĩ ũtũrĩka kĩaicĩte maiga igũrũ kũrĩa ciari matangĩkinya inatũraga na kĩrĩo mũriũ ndoimire na gũciara kĩno gũcũthĩrĩria kana nyina nĩ atumbũkire mũthĩ gĩkahĩtia rũhonge gĩkagwa ecoreka nũgũ. Rũgano rwa deputy president rũhana rwa mwanake ũrĩa wĩragĩra airĩtu mũhari-inĩ akamahikia o acemania na mũirĩtu akamwĩra nĩ wakahikia na gũcoka gũtuthũra bara rĩrĩa kaumbũka. William Ruto nĩ mũrutwo wa Moi o kuma gĩkundi kĩa nyanake kĩa YK92 na ũguo ahũthagĩra maheni o marĩa mahũthagĩrwo nĩ Moi. Arĩa mamũĩ wega maugaga gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩrĩra rĩrĩa arenda kũnyitwo mbaru, no kuma hau ahanaga kĩũra kĩa naringi rũĩ. No rĩu ahana ta mũndũ mũtukanĩre arigĩtwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, kuona gũtirĩ gĩturi kĩa bũrũri atahenanĩtie nĩkuo akaruta deputy president. Korwo waririkana, Ruto ambĩrĩirie na kuga mũnini wake agakorwo arĩ mũtumia, kũrĩa mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, Wangũi wa Grace na Susan Kĩhĩka na mũkoroko mũnene magũire mũtego-inĩ. Atumia aya mehothaga ngoro na mwĩrĩ, ona amwe matigage mĩciĩ yao makorera Karen kũnyitaga andũ ũgeni kuo na mwĩhoko wa gũgatuo na gĩturwa kĩa deputy president. Ũrĩa matoĩ nĩ atĩ maya marĩo maheni Ruto ahenagia atumia, kuona haha tiho ngoro yake ĩkoragwo. Ruto agĩcaria mũnini wake aracaria mũndũ ũtarĩ thithi na thakame kana indo ciene, mũndũ wĩharĩirie kwendia rũrĩrĩ rwake nĩ ũndũ wa nda yake na mũndũ wa kũmwĩtĩkagia ta mũgoyo atekũria kĩũria. Rigathi Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa makinyanĩirie ikĩro ici, gũkĩrĩkana ona nĩ agũrĩte gĩturwa gĩkĩ na mũigana wa ciringi mirioni 800. Wa kerĩ, Rigathi nĩ mũratawe o kuma rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa batoni ya YK92 ĩrĩa yahũthĩkaga nĩ Moi kũnyarira mũng'ethanĩro. Rekodi yake arĩ D.O. Molo ĩkĩmũiga itari-inĩ rĩa mbere ngoro-inĩ ya Ruto. Rigathi oĩ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akiuga Mount Kenya, ona kaingĩ akĩoneka kũnyarara Moses Kuria ũrĩa onake wĩrutanĩirie ngoro na mwĩrĩ anengerwo gĩturwa gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ambĩrĩirie bara ya kũhũra President Uhuru Kenyatta Mount Kenya. Ruto erĩire Kuria gĩturwa gĩkĩ angĩkaiũkia ũthamaki ahota kũhũrithania Mount Kenya na president, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie na propaganda ya kuga president gũtirĩ ũndũ ekĩire Mount Kenya, na thutha ũcio kwĩra Gĩkũyũ Ruto nĩwe meciragia. Kwa mwendo wa bũrũri wanataka atukuona. Baada ya kupiga kura maendeleo tunapatiana kwingine, hiyo ujinga tuache. Na mwĩhoko nĩ akona gĩturwa gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtonaga ũrĩa Kuria rumaga president atekwenda kũmenya ũrĩa Uhuru amũteithirie kũiyũkia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩrĩa arĩagĩra nginya ũmũthĩ. Ũngĩ ũraitwo nĩ mata nĩ mũkoroko wa gĩturwa gĩkĩ nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũrata wa Ruto wa gĩtĩ kĩa mbere na ũmwe wa arĩa mehũthire gũtigithio wĩra nĩ ungumania nĩguo macarie mbeca cia kambeini yake. Ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ handũ ha kũrutĩra arĩmi wĩra ta ũrĩa minista wa Ngirigaca ihinda rĩrĩ Peter Mũnyareka athire Gĩthũkũmo magũrage mbembe nja ya bũrũri cia kwenderia thirikari, arĩmi matigagwo mekonotete nacio barabara magĩte wa kũmagũrĩra. Marĩ na Rigathi Gachagua nĩ maborire rũhonge rwa irio nyũmũ mabilioni ma mbeca, ũndũ ũmwe na waki-inĩ wa ndemu cia ũrĩmi wa maĩ iria ciarongoragĩria gũteithia arĩmi. Aya no amwe arĩa marona mĩeke yao ya gũgatuĩka deputy president ĩkĩnyua maĩ
thutha wa Ruto ningĩ kuoneka ta arongoreirie gũkorota mũnini wake kuma Embu kana Meru. Njatũkano ĩrĩa ĩrĩ Mount Kenya gatagatĩ ka Gema ũmũthĩ ĩthugundĩtwo nĩ mũnini wa President William Ruto. Muoroto wake mũnene ũrĩ gũcambicũra ũrũmwe na hinya wa Mount Kenya ũikia-inĩ wa kura. Ũrĩa William Ruto ataramenya nĩ atĩ mũhenio nĩ arĩ matukũ na gĩkuũ kĩa nũgũ kĩa na Kenya mĩtĩ yothe nĩtenderaga. Ndaciuna Rũkomo, Kĩmenyi amenye ikiunuo. Gĩkuũ kĩa nũgũ kĩa na Kenya mĩtĩ yothe nĩtenderaga. O mũtĩ nũgũ yarũgĩra etirirwo karĩa karinga thĩ. Yaga gũkwĩra tuge wonjere nĩgetha ũrathiĩ ũkinyanĩre. Mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo airĩria atarĩ mwerithia. Kũrĩra itimũ rĩa kĩgera arathwo no ta wa rũthuku.